Macharia. Ti Macharia, nĩ Macharia. Thank you, Kogi. Thank you. Kogi, thank you. Thank you. Ukai. Ukai family. No nĩ inyuĩ mũrĩ online no no mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra o ũguo na mbeo ĩ hau. Tũma kĩndũ tu. Ũkai family. Mũndũ wothe wa family. Ona akorwo ndũrĩ na kĩndũ ambe ũke. Gwĩtanio na njerũ tu. Icio nĩ mbeca njiganu. Ogokai haha family. Nĩenda wone njerũ family yanyu yũkĩte yothe. Na ũkona harĩa andũ mũterĩga kuonana rĩu me haha. Ogokai, ogokai na haha ũũ. Family mũnjĩtĩkĩrie mũtikwaria tondũ wa time na twerekeire igongona-inĩ rĩu kũnengera bishop. Ogokai family. Family mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩtie mbeca. Thank you DJ, thank you. Mũnjĩtĩkĩrie tu njoe mbeca. Ndoya mbeca mũkũndigĩra mam na dadi haha o ndagĩka ĩmwe ĩmwe tu no marĩaria nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Nĩguo baba? Thank you. Baba wanyu mzee nĩ akũhe ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 7,000 mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega ũkahaha baba kenya mbeca cia mũkũrũ nake mam nĩ akũmuongerera 2000 rũhĩ rwega rũgama haha ciringi 1,500 ciringi ngiri thank you ĩno nĩ wonaga Eh, ndũkĩnyihĩtie fonti mũno 500 thank you ciringi 2,000 thank you ciringi 500 Oh. Nĩ ndamũcokeria ngatho mũno mũno. Makĩria nĩ ngwenda gũcokeria ngatho Mama Mbeca nĩ tondũ wa ũrĩa akoretwo akĩnyitĩrĩra mũthuri wake Njerũ. Nĩ ndanona atumia aingĩ ta rĩu haitũ nĩ njĩrĩga kuona mũtumia mũthuri wake akĩrwara agĩthiĩ na akĩmũtiga na agĩthiĩ ona ũmũthĩ ndarĩ acoka. No mũthuri wake nĩ agĩcokire akĩhurũka nake nĩ agĩthire na ndarĩ acoka. No Mama Mbeca araikaranirie aikaranĩtie na mũthuri wake nginya rĩu twĩ hau, koguo nguga Ngai akũrathime tondũ ona ndiũĩ ingiuga atĩa, tondũ nĩ ndongereirwo we, ngaigua ngĩcokia ngatho mũno. Ngacokeria mũirĩtu ũgwĩtwo Warwĩnũ ngatho, ũnjĩrire ndĩmacokerie ngatho. Nĩ tondũ wa ũrĩa nao nake akoretwo amanyitĩrĩire, na nĩ tondũ wa ũrĩa ona rĩrĩa Njerũ arwarire, nowe ndaiguire nowe wacugurĩkire mũno nĩgetha amenyithie acio angĩ. Ngai amũrathime mũno nginya Karangũ na Kĩnyua, nĩ njiguĩte mũngenetie mũno. Ngai amũrathime. Amen. Bwana asifiwe. Tugeithanie mahũa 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 mahũa. Ũcio agwĩtwo Elijah Thiga kana ithe wa Njerũ. Eh, ndĩ mũhonoku, nĩ ngenetio nĩ Mwathani Jesu nĩ ũndũ nĩ anũgamĩtie na ũhonokio. Nĩ ndiĩ na maingĩ ingiuga no no njuge ũũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno ingĩmũcokeria kũmwĩra nĩ wega, nĩ tondũ ĩno nĩyo thabarĩ ya gaka ya kerĩ igũrũ rĩa kũrũgama na njerũ, mũrũgamĩte na njerũ, tondũ agĩthiĩ kũrĩa twakĩrĩ o hamwe na inyuĩ, na rĩu nĩ inyuĩ ningĩ o aya. Githĩ ti wega mũno? Kũrĩ ũ? Kũrĩ Ngai. Ngai rĩ, amũrathime na amwende na amũtũrie na wendo ũcio, tũtiranagĩrĩre nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota, no mũndũ na ũrĩa ũngĩ na Ngai mbere. Niĩ ndirĩ na mangĩ ingiuga, no njugire Ngai amũrathime. Mũtikĩmahũre rũhĩ rwega aciari acio. Thank you so much. Rĩu ndĩrenda DJ Junior, the Hindi, ũka, ũka commander mwĩna Hadi Samu. Nĩ tũrendaga nĩgetha andũ ma understand kũrĩa India mũndũ gwĩtwo Njũgũna wĩra ũrĩa ũkoragwo ũkĩrutwo kuo. Kau no kaũndũ ka, ĩyo no brief tondũ thabarĩ ĩyo yarĩ ya ihi- ya thikũ nyingĩ no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ Wanyoike wa Mũgũra nĩ ahotete kũmĩnyihia na akamĩkĩra hau. Rĩu ndikwenda kwaria ũndũ ũngĩ, rũgamai na igũrũ nĩgetha nengere ndungata ya Ngai Bishop Chuan ũrĩa ũgwĩtwo nĩ mũtungatĩri Ann wa Lawrence. Rũgamai na igũrũ, rũgamai na igũrũ, rũgamai na igũrũ, rũgamai na igũrũ nĩgetha mũtungatĩri ũtwĩtĩre Bishop Nĩ mũtumia ũtwaranĩte na ithuĩ mũno thabarĩ ĩno, na Ngai aromũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Tuhurire karango wa muraya ruhi rwega. No wega ũmatie rũhĩ rũu tondũ kĩnyũthi ndeyenjaga atinda haha akiuga tũhũrĩrwo hĩ tũhũrĩre karango wa mũraya rũhĩ rwega tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa thabarĩ ĩno yanjirie thĩinĩ wa kwamba kĩondo ndarĩaga ho na nĩ arutĩte wĩra mwega ngwenda itegũte ihinda ngĩkorwo nĩ ũikarĩte thĩ na ndũrĩ mũrwaru Ndũraigua mwĩrĩ waku ũru, ũikarĩte tu thĩ kũhurũka. Ngwenda ũrũgame tũtĩe ndungata ya Ngai, our own bishop, our mother, our powerhouse. Ũyũ ahoyagĩra mũndũ maũndũ macio kugaga mũtumia wa Njerũ ambagĩrĩria gatũrũme ka ũthingu arutĩte haha. Tũhũrĩre Bishop Joan rũhĩ rwega, rũhĩ rwega rwa ndungata ya Ngai agĩũka nĩgetha atwarĩrie, agĩũka nĩgetha ongerere mahoya harĩa atigĩtie nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Karibu sana mama, karibu sana. Thank you. Amen. Praise the Lord. Si tuseme Mungu wetu ni mwema. Very good. Ya pili ni kushukuru kwa sababu ya Jeru Thiga ambaye ni mchungaji wetu na mke wake Ani Jambi pamoja na jamii yote. May God bless you so much. Na tunashukuru kwa sababu tumepata nafasi tukuja tumwambie Mungu, kama hungekuja hatujui tungefanya nini. Karago nĩ ndacokia ngatho nyingĩ ciaku nĩ tondũ wa rũgendo rũrĩa ũtwaranĩte na ndungata ici cia Ngai na mũno makĩria especially when you went to India. Apart from India, kuna safari ndefu sana umetembea na wao and especially encouragement na mosu kuhuthira kiria Ngai akuhete kama kibali na ndiposa katika kujumuika pamoja safari hiyo ikawa rahisi. Ningesema hivi, ndukanatuĩke mũkarĩ when it comes to help people through the grace God has bestowed upon you. It is very special, na wakati wote ufanye hiyo kazi kwa unyenyekevu, Mungu wa mbinguni azidi kukubariki. Kwĩ hĩndĩ ndoigire korwo nĩ ndoĩ mũndũ gwĩtwo Karangũ hĩndĩ fulani rĩmwe tondũ he gacai ũnjĩragĩra na gatikinyanagĩra na njũ ũrĩa ndona waina nĩ ndathũkia. I might tell you that story, but I want to thank God for you so much, so much. Sio lazima mtu akusaidia hata akiwa anajua njia. Sio ni mzuri? We really appreciate you. And also we appreciate Kinyua wa Iratu kwa sababu murata ni mundu wa bata, no to ti arata othe marimeinaga when things go wrong, but you have been there. Kwa online nimekuwa nikikuona. Mungu wa uzima apate kukubariki sana. May you continue doing good, na hakuna siku yenye wema wenye twautenda haupoteangi. Kuna komiti yenye tulikuwa na wao the very first time wakati mheshimiwa no ndakuona roko tundigikuĩ, ti wega gũgĩtua ndũnona mũtungati, I mean Ngai ũrĩa rĩu nĩ ũkũkĩmenya no ũtuĩke si ni ukweli, haina shida. So I recognize you and also acknowledge your presence. Niseme ile siku mara ya kwanza sana rĩrĩa twamakire, unajua kila mtu twahahũkire ũguo, lakini vile mlikimbia Pastor Annie, Sir James, na mlifanya kazi ya ajabu. It was up and down. Charity waru ĩno ndũngĩriganĩra ya kwamba all shall be well. We can say this far, the Lord has been so good. Praise the name of the Lord. Aciari aitũ, kũrũgama na ciana cianyu, it's not a must. Ũrũgame na ciana ciaku atĩ tondũ by the right of birth, wakati mwingine nĩ gũthũkanaga, lakini mumekuwa pale both sides. I also acknowledge your efforts. May God bless you so much. I have my pastors wenye ambaye katika njia zote uombezi kila kitu na our congregation, though watu wameendaenda, but we came here number one to appreciate God for his goodness and also to support our brother Jerothega. Kwa hivyo hata wakati Karango ekunjiraga, Bishop, nĩ ndĩrahoya anga mi siwezi kuwa huko, ĩkorwo ndarĩ haha tũcokie ngatho. Just imagine, we can tarry and wait. Na mie ndĩ ndĩ mũndũ very patient, by the way, sikuangi na mbio mpaka we see the day is done na goru itũ target nĩ tweka atĩa, nĩ twakinyanĩria. So we are there pleading with God na ndiposa everything to be well. So my pastors, I really appreciate you, from Pastor Ann, Pastor Nicholas and Pastor Kuria Geshoro and Pastor Joseph. Though they are not around, there are some who are not around, and every one of you, our friends, may God continue blessing you kwa jina la Yesu Kristo. Siyo ni mzuri? Bwana tukuzwe milele. Can you appreciate God in Jesus' name? Then we sit down just one minute as we open the Bible. Ndigoikara haha Karango. Watu wametoka church, wamehubiriwa, etiguo. So I would just like you to help me here, Pastor, kindly. John chapter 19 verse 30. Bearing in mind we are in the Easter mood na katika hali ya kumbukumbu ya kifo chake Yesu. Na tukumbuki, it's not a kind of, sio maombolezo. We just remember the goodness of God. Bwana asifiwe. Bible says in the book of John chapter 3 verse 16, for God loved the world so much. After loving, he gave. And then what he gave ni kitu ambaye chenye alitoa, no man has ever outgive gave God. Hakuna mtu aliwahi toa zaidi ya Mungu. Maana Mungu alitoa mwanae wa pekee out of love. Na ndiposa yeyote atakaye mwamini asipotee. The reason why we are here studying, overcoming challenges from all sides, is just because God gave his only son. By the way, he took our place. We were the sinners. And I am using that term, we were, because after the death of the cross, and Jesus took our place. Agĩkua gĩkuũ gitũ nĩgetha ithuĩ tũtũ muoyo wake tũtũre rĩu, na noho Paulo akinyire akiuga, na rĩu ti niĩ ndũraga, nĩ Kristo thĩinĩ wakwa. Blessed be the name of the Lord. The reason why our brother, all of us, we agreed together, we had faith together, it shall be well, also knowing ya kwamba he was facing a giant, a monster that is taking people's lives daily, yet we trusted the name of Jesus, the great physician, ya kwamba once he goes, because God can use the doctors. I am a Pentecostal believer and a preacher who believes in miracles. Hallelujah. But then it is in the